eti hihi tako taragituika mamurugamo wao to taraiguika. Of course ni tukionete ndumiriri itiganite cikoretwo ikerekererio ni andu matiganite muno makinetwonire makanitha ma Catholic magikiari no umuthi ni tugukiuria murugamo wa kanitha wihana haha turi magirwo ni gukorwo magigika ati hau kabere twanona riria kwina uteti muhiu makiingirira makaiga andu maiguithani maraniri hindi ya ithurano twanona kanitha igikiyumiria na igakigia na murugamo wao. Kuguo ona thaa ici turakiuria what is happening thini wa bururi witu wa Kenya muno makiria hakinya ni kanitha na mau manini negerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro nigetha akorwo agitwarithia tabarira ya ikereka ria kayo karorire na mbere wakwa ni gukuria na njira ya gitio ndukai gukinyegenyura mutambo ugithie na mbere na guki enjoy kana gai kwendithiria wiroreri mwega ungenda kunyitana na ithui kana gutuhe mawoni maku kama kawaida ni gwithi hare thini wa Kameme TV Kenya kure mwena wa Facebook no twende kuigwa mawoni maku we hari ratungatwo ni kanitha waku ni uigwite ni mwaririo horo wa kindu gigwitwo finance bill na maundu maria maragithie na mbere. Kuguo ni wega ugitwaririe utwandikire nigetha tukorwo tugikinyitanira hamwe gwiraga bururi uyu ni witu ithuothe na no nginya wake na tunyite itemi thini maundu magithi na mbere ikereka ria kayo karuri getono sisi mwana wangethe negerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro ndithiete haraya no ndicokeria tuthi na mbere na gutereta ngakwendithiria wiroreri mwega. Nonsense mwihoko wa kuria Kiambu chamuni rajigwa aya thank you na nigetha tukigena wara na tukiaranirie nawe mwiroreri ngwiraga we no Sonko eno gitonga gitu hindi atukwaria guku ni twendaga kumenya uria muno urauga na uria ureciria na no utwarerie kwitukira kuri kwa Facebook Kameme TV Kenya kuri kwa X net Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kihumo na tugakoraniria ni kwenda na tugugitua cira tukoiga kwa mwari agukiura kwa mukiri kworire tene na kio kiri ngoro igitire kia hotana. Muthenya wa mothe turenda kwaria uhoro wigie mwario kana kuigwa mugambo wa kanitha ni uriko kana mugambo wa Ngai ni akinyite ni aritie no mbia kuhindi ni tuthoma twakirwa na vine matumagwo akirwa thia rugame handu macemanio ma njira anirire thaisi maundu maikarite atia ugo ni gutuko tukiore ni tondu kikuhana ta giguitana ndumo riu no turire hari mwathani na chamu uharirie cartoon karia ke hau na nigetha gethini wa gatheti ya People Daily nigetha tuigwe mugambo wa athikavu aya ni uriku iguru rigie uria ndu makoretwo magigiciria na muno makiria tukimurika uteti thini wa kanitha-ini na muno makiria ningi tukimurika murugamo wa kanitha riri bururi uthiete na mbere na kuoneka ta kwina ihenya riratengeranio. Otuguo ni akwira twina Bishop John Warari wa Kabu na twina Bishop Dr. George Kamau ni tukorwo tukiarania no thini wa studio rucini rwa umuthe na nigetha tukimenye naguo mugambo wa kanitha ni uriku iguru rigie maria maragithie na mbere nao ni makoragwo na itemi nene muno makiria manyitaga ria bururi. Karibuni sana. Asante. Thank you. Na kwambia na mutungatiri na nigetha agonegereria kanyo kihudira kamera 3 ukigeithia mwiroreri. Ndamugeithia andu a Ngai o kuria muri thiini wa ritwa ria Jesu na thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyui. Thank you. Bishop ukwerwa atia no kwina kauru horo waku Kihumo ni mwega muno. Ngwenda kugeithia eroreri yothe a Kameme TV na njoke njuge ni muthenya ungi mwega tuoka haha nigetha twaranirie ithuothe tukorania ni kwendana na makiria tugacoka tukirehe arambirambi citu kuri andu makwirwo ni andu wao ara marakwire kiumia kiu kirari ho mbere andu 39 ara makonfirm tutegumia kana ni mekuongereka na mbeo tugakirehe policy tu na makiria muno gukiuga maundu maria marathie na mbere tumariririe na ni atuone njira na kihonia. Oya. Thank you. Na chamo no nakatuni gakwa nigetha tuingire thini wa ndereti tondu maundu timego uguo makioneka tuhana ta mutu mwaka uria wahiti mutungatiri uria wiragwo tahoyanagwo riige harehe twikaga riu kaihuna na gwako no kanitha nturira kumenya irugamire ha iguru rinde tweno yothe no mbere nene mbere tukinyite hau mutungatiri uhoro wigie andu gute mio yao togo Bishop aroiga andu taruhe ndona kamona ka miaka 19
andu marathi na mbere na kurira aya hena gatuni ke ha ta rora gatuni gaka nigetha munjire murona karathi atia muno mwana praise God hena mundu rugamite haria ena miena iri muno mwaraiga Bwana asifiwe muno ugeroga praise my government muno uri ugena kirikaniro muno ugi ena kirukiretwo dirty money nake wajikwe haria kienda riu wajikutie shirika aria tuko tu very royal oiga is it politics in church or church in politics Bishop nyambe nani dehe my condolences ni undu wa mioyo iria icokete gututiga kana tutigite na family iria ciothe ikuhuranitio na uhoro uyu na andu aingĩ arĩa me thibitari na angĩ matiramenyeka kũrĩa marĩ tondũ nĩmanyitirwo mĩgwate na thigari citũ itireka wega korwo manjigua tondũ kwĩna uhuru wa mũndũ kwaria na gũcemania toguo twacemania na ciana citũ na andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa megũcemania matiagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo makahũrwo ta mboco na makagurario na angĩ magakua so amukirai ndũmĩrĩri yakwa ya pole njoke njũrie kĩũria kĩnene gĩthĩinĩ wa ngoro yakwa kanitha-rĩ nĩa tondu nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ũhunjia mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩtire na akĩnjarĩria na rũthiomi rũrĩa ndaiguire kanitha nĩwe nani na kahinda gaka twĩna kĩeha na maũndũ ma gũtũinainia tũtige kuorota ahunjia na ndikuga tutige kumorota tondu kuri amwe magirwo ni kuorotwo no ti othe na ni njugaga atiriri ta riu studio no na niguo ithaka hangiumira nyoka haria ri tutingiambiria kurwa na muhunjia gwitwo Kamau kana na muthuri mwega tawe tungiambiria kuhura nyoka iria tucoke turania atiriri iraingĩrĩire ha no ukorwo he mundu uratigire dirisha ihingure no ukorwo he mundu urekire kaundu karia atagirwo ni gwika na kahinda gaka karitũ ri blame game ni koretwo ho na we have the freedom ona toguo ndona hau hacoretwo ati muhunjia urugamite mandanga it is true we have the freedom na ule ucorete oguo I can't blame him that is his freedom no juge hena uhoro wama thĩinĩ wa that cartoon but it is not absolute truth to nĩ kũrĩ ahunjia arĩa matetukanĩtie matahetwo dirty money in fact nĩ njũĩ amwe manacokia mbeca icio makaheo mbaca na magacokia makauga matigũcienda na rĩu koguo mũndũ wa Ngai kahinda gaka nĩ ga kwĩrora thĩinĩ na gwĩthima twĩyũria atĩrĩrĩ twatereire makinya ha tũrĩ ahunjia twĩ kanitha twĩ nyũmba ya mũmbi na twĩ bũrũri wa Kenya tegyo mutugatiri turiro hau na maundu maria makorete bururi ndiui kana he mundu wa monete tondu turari nawe hagitha tugithi githurano na turari na wendo munene muno wa thirikari ino ni kuririkana haria tukiumite miaka niri ona ti mithiu muno na ena ciuria andu maroria right now niki kirathie na mbere niki ni ha maundu marambiriirie kuhingicanira o tukimurikaga uroie gatuni gaka karia karonania taru ungirora gathiti muthi irauga president mundu wa double speak ungirora gatuni ka muthi nako ni karonania onake mundu uria wi haria ri ena miaririe miingi
ni tondu wa maundu nginya kigongona-ini ni tutwarite uteti muingi no ni ha maundu marambiriria guthukira. Thank you Kihumo. Ndeto no toguo Bishop agweta ni tukwenda tumirore muno na ni nguga tumirore na njira nene muno tondu riu handu haha turari uhoro wa ndeto ikikite gwa kahinda gatari karaihu na wa mbere njuge tiriri ndeto no ningi mirora Kihumo kiao muno ri yumite kuma mwaka ucio rathirire reke tuge kuma hindi ya covid covid yo kandu mai na mathina tugoka tukite andu cio kinya biacara cia andu ingi andu makihinga angi na andu angi magikuithia andu ao andu maikoro levels ciao cia muikarire ri kana muikarire wa andu ri ugakorwo wina thina tugicoka riu tugoka ningi tukiingira githini wa githurano tugicagura thirikari ire iyo gatagati-ini kahinda-ini gaka ya Mugathe Dr. William Samoei Ruto na mundu gwitwo Rigathi Gachagua on the process ri last year ni kwagire no horo wa budget ire yari ku ya finance bill no ngirikana ni kwa ina bune muno ya kire ya raia na iria manegenire muno ri no na ithu twaikire mugambo na tukiuga nyamu no ti njega rekei mumirore acio mari haria maririe muno ni aciari maririe aciari riria gwakinyire maundu ne gwituika ni ahituka ri makiharata makira riria makirire ri ciana itigira to cirakiona ndu mahinda-ini maya ino ya hinda riri nira kirihire thina tondu wa riri niratumire kinya nao mabururuke na muigeru nio mekuma mathinja reke njuke thiini wa katuni ro tuona muthenya wa umuthi katuni ino ri hena undu iraiga na at the same time hena undu naguo bado irahura tondu gatagati-ini gaitu ri ithuĩ tutitongoragia thirikari kiroho na andu othe na tutire na andu angi me bururi ungi tiga aria me bururi-ini wa Kenya aria thirikari iratungatira na aria me barabara na ithuĩ tutaiganire nondu wa maundu maria makoretwo mekuo na mathira makoretwo mekuo andu acio mokaga kanitha-ini gucaria kihoto na gucaria kirathimo kia Mwathani tungĩanjia gũka rĩu kũhũra pulpit na kuga kuronania ta kuma hĩndĩ ĩrĩa yothe thirikari ĩno yaingĩrire mbeca ciothe ikoretwo igĩthiĩ makanitha. That is not true. Riu tungĩthiĩ ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩka na njĩra tũgũthiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire no gĩgatĩrĩ kwĩna maũndũ andũ arĩa aitũ anini maretwo Gen Z monete matarathiĩ wega kabisa iyo ni 100% na nĩ tũkwagiri no ũguo kũrathiĩ na mbere na gĩgatĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩ makoretwo mategũthiĩ na njĩra njega rĩ nĩ tũbataire twĩre ma ati kanitha hindi ciothe yanarugama mũre wa mũgamo wothe wa kanitha ona hindi ya tene ya Biblia ungienda kumenya njira ya Mwathani kana uiguithanio mwega wa andu na Mwathani we mwene ni ndungata cia Ngai rugamaga gatagati-ini riu mungikihura ndungata cia Ngai ri na at the same time tuike ni twahurwo ri na twehere ho ri niki kingi giguka kahena witikio ungi uroka gatagati-ini gaka Kihumo witu utaramenya kana umite ku ugutuma twanjie kinya kuhura kigongona na njira muthemba ucio tondu tiga ni members of parliament iria magikorwo mathite tukona mena mabahasa ma mbeca ikoretwo ithite na njira muthemba ucio ri kihoto ni atiriri hena kindu kiratwariria Kihumo na niyo ndetona nani ndicirite mu bishop taguo tauga uragire kuga tondu tukwenda twiyurie niki kirathi na mbere hena kindu kiratwariria na ni turaririo ni kindu gitagwo constitution ya bururi wa Kenya nigetha tucoke ho baranginyo maandiko maiga thiini wa Thaburi 23 ati thiari waku na muthegi niguo tumaga mamuke ni hindi gubataraga Mwathani onake akarehe gukage na thiari ya kuhota kugucokia mundu raini-ini angikorwo ni imite njira-ini ohoro naguo muthegi ni wa kugucia haria tungihata riu haha turi ndagika-ini ino ri ni turabatara tumenye bururi uyu ni urorete guthii kuhata na no nginyagia tugerie uciria njira yothe tugutigira twira ni twateithia maundu maya niki gitumi thirikari ndikuga ni ikite maundu mothe uria kwagirire turaruronia maundu maria marekikire ati andu 39 makua tu ni undu wa gukorwo na matirani na sira no ni makua no gigatire maundu macio ri thirikari ni bataire kumerama na tumerora kuri at the same time na ithuĩ tuke tuikare thĩ gatagati-inĩ kau twire ciana citũ tiriri ciana citũ njĩra ĩrĩa mwagerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu kĩrĩa mweka nĩ mwakinya makinya mbere itũ tondu niyo twendaga kugera njira yo na tondu wa kumuririra ri tutiendire guthie makiria ya uguo no inyuĩ ni muraimirire na mweyumiria mwina ucamba muingi na ni mwikite wega niki gitumi tondu Kihumo kuma ndagika ino nike ngwira ma gatagati ga thirikari na ya a Kenya aria milioni 54 siasa cia bururi uyu ni gucenjia na ni gucenjia ni gukura niki gitumi tondu already right now warora thiini wa data na ngari gu thirikari yagire kuoya undu ucio niki Public Service Commission ni aheanire data nekiuga wega muno thiini wa bururi-ini ukuratuika estimate turi kindu about 54 million 54 kindu almost 55 million thiini wa nyamu yo ri andu aria twinao aingiri the biggest percentage ni 33% no nyita 33% ri ni andu akwi almost million kindu akwi 19 andu a million 19 ri ni andu a Gen Z
woka thiini wa thirikari thiini wa mugaire wa mawira ma thirikari maiga na ngiri 74,000 jobs ira ciko cia available thiini wa MDS ira cietagwo MDS ministries na departments na kira agencies icio cia thirikari mawira mara mothe mekuo na data no iho kire gatumire kurutithio wira ni thirikari ndiamenya niki gitumi tondu mariga tiriri andu aria mandikitwo thiini wa gurufu ino ri angikorwo 54 million 33% yao kana gicunje kia 33 hari igana ni kia andu aya megwitwo Gen-Z ucoke ukore thiini wa mawira ma thirikari andu thiini wa mawira macio ndakwira 7,400 andu 1,750 nio a gurufu ini no ni eti nio 33%. No ndikano nyita kugo mawira mangi mothe ri 41 kiriari mawira macio mangi mothe mena andu kuma age ya kuma 41 guthie na iguru ngoiga hena bata na andu aya matirimiroro uguo hena bata right now president mugathe Dr. William Samoei Ruto na thirikari address andu aya na kumenyeka ni tugwika atia in terms ya gutigira twaga tiriri ni iheo ire mena cio na mawira maria mekuo na maria mangi megukirietwo andu aya mongererwo percentage na njira nene nigetha matiga gukorwo me thini wa barabara otherwise kanitha turugamite haria hagirire hagutetera kihoto kia andu aria kia andu aitu na at the same time ona mutu ukiongerereka ithu no ithu twaigire maundu ma ni magithituhire muno thirikari thikiririai riu no ruga itariri ni tondu maronekana Gen-Z ni mathiete mbere muno in terms ya gutindika na which is very good na ni tukwenda tuthii na njira ya muthemba ucio no in terms ya siasa kihumo siasa cia bururi uyu ni siasa ija kuma ru ndaike no twena Tegio mutugati tugicoka thutha hanini tuthi thini wa githurano ndumucoke thutha hanini maybe kana hau neho kanitha wikorwo ukimurekirwo ta wa failile kidogo ni tondu na hii kanitha no wa failile in a way ni tondu actually kanitha ne supportire thirikari na njira nene muno makiria the current government ya twina thaici na hindi niyo mahurire campaign muno nginya mutongoria na microphone no kwario haria ahero platform na nitwagirie nikuona kitha cia singi hamuno thiini wa makanitha-ini na ringi kanitha rohotire kwi tigithukania na thirikari immediately na makioneka ta mathie nyumba imwe na thirikari mutungatiri ndio kana hau nitwonekire ta twa take side na tukiambia kuonania thirikari no tukiambia kume own fully tare itu tukiriganirwo ni wana siasa no makinya handu macenji gwitikania no go auga ati kanitha ni waumirire no kiambiriria kuratha no kiambiriria kuga maundu kuga uhoro wa mutongoria na gwenda gutwara kiharo tuhure football hanini football kana mubira uhuragwo ni timu igiri na nigukoragwo na linesmen aria marora kana mubira no wauma nja kuria nigukoragwo na coaches every team niko na coach na nigukoragwo na mundu witagwo referee coach niaragiria mwena wake na akamahe timu yake akamahe ugi woria magirwo ni kuhura mubira uyu no ria say for example hagikohe muhuri njorua coach akira ahuri yake uria niwe gwenda mune maguru no referee akoragwo arugamite gatagati nigetha mubira ucio uhurwo ndagika icio 90 turumireire watho na nie ndanakaya ngaririkania ahunjia aratakwa ngamera atiriri tigai kuigira wabici ya coach ni turugame ta referee tondu bururi uyu ri ndurathira na githurano kimwe bururi uyu ni uguthie na mbere na ni tugatiga bururi uyu na tukwenda kuutiga wi mwega gukira uria twaukorire riu kanitha ni ateire makinya na uhoro uyu ni uhoro wikie muno tondu nie ndanarira maithori na ndanetwo ngerwo uka igira mwena uyu ngaugaca tondu ithuothe twakiingira ri no ugoka kuhorohia no ugoka kurugama referee ateithie
riu koguo kanitha ri ni kuri aria makingirire mwena ucio wa coach, ni kuri aria maingirire mwena wa referee, na njuge ni atare na marikuo. Riu koguo kindu gigwitwo blanket condemnation kana kuga kanitha ni worire, it should not be so. Toria ni to ni ngoretwo ho kahinda ri ndanona andiki mohoro tawe na Ngai akurathime ni undu wa kiheo kiro koragwo nakio, na ni kuri ega tawe, no ni kuri angi magunyaga makanjira atiriri mutungatiri turekerie kindu nigetha tugwake. Ona he mundu wanjitagia 150 na ndikwera kumugweta ha cia korete gukora muthuri na indo na ni ndamwirire ndikomune na akinjira ne guthukiria ritwa, ngimwira ta tene tengera uthio gathukie to ritwa riakwa ndanengerire Ngai ona ti riakwa, tondu hindi andetikirire kuingira kigongona ina gutuika ndungata ya Ngai. Hindi ona uguo Ngai atwikire niwe he owns me. I have nothing. Even actually my name belongs to him. Riu koguo it's unfortunate ati ni twagite a few more referees ndagweta horo wa andiki a mohoro tawe tondu riri ni kuri amwe ega wina maundu ma uigiririki tumetaga ethos ethics mundu utangitikira gwika maundu matari mega nguhe rugano na karugano kau no inyu mwaheire tondu ni inyu mwagithire kinya kuria Spain ni kurari na marathon about 2 months ago, na ni kwara mutengeri ogwitwo Abel Mutai. Abel Mutai ri niwe watongoretie marathon ino na tondu Spain ri na aumite na guku Rift Valley gwitu ri na ndari agithoma Spanish hakuhi kurikia ri akiambiriria guthie kahora kana gutengera kahora eciritie ni arikia mahenya tondu ararora miandiko na ndakiu guthoma, no thutha wake ri ni hari muthuri wetagwo kana mutengeri wetagwo Ian Fernandez. Hindi Ian Fernandez ali araisire Abel Mutai ni athoma kana ni arora urekire Ian Fernandez athire akimutindika akiambiria kumwira thie na mbere na ramwari na Gispanio no ni undu wa kumutindika ri mundu ogwitwo Abel Mutai ni ali araisire ndari arakinya na akiguthuka na agikinya na agituika niwe wahota ihenya riu. Ndera kuga atiriri ni tukoretwo na Ian Fernandez aria marateithia aria matoi kana andu aria matari no menyo na mundu gwitwo muhunjia agirwo ni gukorwo ahana Ian Fernandez. Riu andiki amaro amina amagathiti ni moririe Ian Fernandez atiriri we na niwoge wa gikombe kiu ri wetikira hotane niki, na Ian Fernandez akiuga atiriri tondu ihenya riri mundu rorari ahotane ri tinie ni Abel but arari na disadvantage tondu doi guthoma Spanish na nema mutindikire muno makimuria you don't know besha iria ungiainukia koro niwe waguthuka na wakinya hau na wamuhituka ni akiugiria atiriri kuria eroreri-ini ri my mother mujiari maitu wakwa ni ekuo ni arendorera na kwina ciana iradora. Ndenda kuga atiriri na ngerekano eo ati ciana ici citu citagwo Gen Z ri ni cionete Abel Mutai niwo ungirathire haria na hotane na Abel Mutai to me ni wanjiku na mundu wa boda no hakagia na andu matuhigeire andu matuyire maiyo na uririkane murata wakwa ati maundu maya mambiriirie kuria Rift Valley gucokie thutha ni undu wa project yari ho kuria wa Singishu gwituika andu ni megutwarwo murimo magathome
na makiruta mabilioni makiruta mbeca nyingi muno iria arume kana politicians maikirie muhuko hakigia muiritu umwe uretwo Mercy Chebet niwe warugamire akiariria thirikari iyo ya Uasin Gishu akimera ithui turi andu ta inyui na ni turarira tondu riri twendirie ng'ombe tukendia migunda nigetha tuthie tugathome no twamunengera mbeca icio ri mugikia muhuko na mukiuria mutadu Gen Z ni gwira turio muthi tondu ni merutanirie ni monete horo wa ciari ta ithui uria twendirie mburi citu na ng'ombe citu nigetha mathome na mathoma magia na ma certificate mayari ugatuika ni undu wa some little ignorance tutirakinya haria nigetha tukenerere uhotani witu riu this is a very defining moment otoria muhujia Bishop Kamau auga ati Kenya uteti no wagaruruka forever and ever tondu Gen Z ona ruto ni jwe ni maratwirorera ni maramenya haria meri na Gen Z uria marenda uhoro wa ma Gen Z uria marenda kindu gitagwo accountability marenda transparency na niguo kanitha urugamirire ithui andu ahunjia ri turugamaga haria tukauga twi cumbi wa thi ibuku ria Ngai rugite ithui twi utheri wa thi na riu hindi ria muhunjia gucokana hau nyunjuri akanengerwo bahasha gaikia muhuko ri Gen Z ni marona na nikio kiramatura no riri there is hope digera tukinye handu ningi tuigue ta gutari hope because that hopelessness ndio eninaga mundu kabisa riu tucudiririe Ngai uria uturaga muoyo na tuthikiririe aria manathie mbere itu tondu tariu ingioka guku nyambiririe kuga ni ngutangatha ri ni ona ndioi uhoro wa makamera maya riu no nginya njuke kuriwe nguria atiriri uthiaga atia udare nigetha nyamukire your skill and kiheo kiu wina kio riu andu aitu ri ni magirwo ni guthikiriria onao na niraigwa Bishop wakwa gweto thank you thank you no wega muno turathi na mbere na kumurika maundu megie itemiria kanitha thiini wa bururi uyu mwathanire na uhoro wigie maundu megie utongoria undu umwe na kuhinyiriria uhoro wigie kihoto otaugo na accountability toguo mutugatiri akorwo agikiuga ni ha ringi mbura yambiriirie gugiturira ta bururi tukinyete atia ego niguo turakiuranira ni atia tugwika moving forward na nigetha kihonia gikioneke tukirero hau no wega ngurikanire na thendi na iria urahotana na njira ya gucagura box imwe hari box ithano njira ri huthu muno makiria hinya *317# *317# ikira kata ciringi mĩrongo mũgwanja nginya ciringi ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano ina kanya ga kwĩhotanĩra nginya ngiri 500 hinya *317# tuma gatagatĩ ga ciringi mĩrongo mũgwanja nginya ciringi ngiri ĩmwe ucagũre box ĩmwe harĩ ithano twina box ithano orotoro ĩmwe na nĩ wĩhotanĩre mbeca ngiri ĩmwe ngiri ithatũ ithano ikũmi kĩbao nginya ngiri 500 tukiinikirikire kariri tugithie na mbere na ndereti na tungatiri haha tukigariurana na mugambo wa kanitha na mugambo wa Ngai ni tondu aya ni atumwa mwathani maugaga uria Ngai akwenda kuga aya Bishop yes turamurika haria tumite na uria tugukorwo tugigithie na mbere tondu kanitha ni nyitaga itemi nene muno makiria hari kindu gitwo itemi ria wathani ria mwathanire na jeshi no Gen Z ya mefara one thing ni ati riu na tukiuma mwena wa kanitha a little bit ni ati ni marakarite ni tondu uria utongoria ukoretwo uhana ni magite hope na makona gutire na uma actually ni kimuriga turugirwa gatheti ya mothe irari horo wigie president wa double speak thini wa gatheti ya Daily Nation hindi ya ndume gukinya
gutetia mutongoria wao na ukorwo makiuga uyu atuhenagia o muthenya arugama kwaria no nginya ari henania ni kinya riri kuria giru ukorwo rikio ni tondu actually for now ngwiciria no tu mararia nginya makanitha-ini ni kuru ni kuhinge aya riu twagirwo guthii atia riu ri tareke ngukaraini-ini yaku nyambe njoe haria bishop ni aria ciugo cia gogoro muno na cina mwerekera mwega wa gututwara kuringana na uria tuthiite na ngoiga atiriri ingirundwo ndirega ruoro niguo mwiko igire na ruo ri ndiru haria turiri ni nunde riu ri aiko ni nunde ri na ithu tweho ninge tuke tutumire thimu ngiuga atiriri ingienda muno ikurarurira niki gitumi tondu tungituika ni tugukorwo wira witu ni kwaga turenda gutara thirikari nigetha metikire guthikiriria Gen Z kana ciana ici citu tondu ciana citu na andu ayo menya maracoka nyumba citu ona maimaga taru ona mekuma nyumba citu magetha moke guku macoka maricoka o mucii gwitu na ithu tuthomithitie no hena kindu marona otoguo bishop agweta ni marona maundu macio ni marabatarania ma wigirereki mohoro wigi horo wa gukorwo mena trust na horo wa ciugo ira cire matunwa twitu ri kwaria ciugo no gatia ciugo ciaku na cigakinyanira no ru hindi gutuka itigukinyanira ri handu ni ukorwo hena thina ru ni kuiga tiriri thirikari ina makinya yagire ni kuoya with immediate effect na ni makiria mugathe president Dr. William Samoei Ruto wigie andu aya megwitwo Gen Z na nigetha kumenyekana ni ati nigetha kugie na ucenjia na mena maundu mena minimums mekirite kiro maundu hena maundu mandikite mitaratara makaiga tutikwenda u twenda ucenjio tucenjio na ndarwa maundu maingire ni hana maratwerekeria kihumo itu maratucokia thiini wa constitution tumite ja toimire ja constitution tukenja ku govern na riu nikio wiguire ndarehe maundu ma muthigi na kindu uyu tothiari ndigatha ri tucoke haria hagirire tondu twacoka tuguka twire thirikari irenge maundu irenge budget yayo ya mitumirire ya mbeca nigetha moke mamenyihie toria kungihotekeka ona ministration ici nyihio nigetha mbeca ici turatuka turabataranagia ri ciote kuingirwa ria ciagirire no guotaraini ya maundu mangi me mothe taru tuge for example taru maundu ma CDF ri andu aya ni aingi muno ndakora ni 33% thiini wa million 54 andu aya ni million 20 aikome milioni 20 kwaria mari ni mabatai gukorwo na representation enough thiini wa ugi wa kigina gia thirikari ni kanonyita nikio rigo riu makiuga matikumwenda na tukoka tukarega atiriri gatagati ni kaure kanithoroka nigetha tuiguithanie andu aya nigetha tuhote gukorwo twi kindu kimwe toni ciana citu niki gitumi niki giatumire kihumo kanitha witwo nigetha tuhoe nigetha tugie na muthamaki hindi yo ri murarigire kuga nikiri twahoire muno kana tugikorwo twi too extreme no ru rate na ori hindi ningi maundu manja guthuka gwatuika ni kanitha nika reke tutie kurwa kanitha na njira muthemba ucio no gatagati ni kaure ikonia ritiagaga waru ki itiagaga waru imwe nje kwethe buthu tikuga ithuothe turatungata autaini twina muoroto umwe kuri amwe aitu agakundi kanini tororo ni gacaka hora geke kana ha caka hora reke kiri noti ru ngijurie kiuru kia muthemba na urie bishop maundu macio tutingimetikira atutingienda kumeigwo na hanini no ne hena andu merutire mageka uguo kuona gatagati ni gakahare ona kakufu ku kayo kanini no ngigatiriri tungitumira constitution dire tugwika maundu mara magirire tukuru maybe bishop tutiatwikire aggressive ni tondu wa president uria twa support kana thirikari twa support ni tondu hindi twa support muno ni tugwa ni twa embrace kioneki kiao maybe tutia mapush to an extent yate no nginya mu deliver na mutacokete makanitha-ini ruri kuderiva kwao kwari kuringana ciugo iria mairire Wanjiku hindi iria mekaga campaign na riu wira witu ithue wari wa thayo by the way githurano giki korwo kiumo thirikari ona kanitha ndwage no gukorwo kiburi muno tondu githurano giki nikio kiari na wigiririki mwega wa gukorwo ati gutiagire na witiki wa thakame toria kwari iria ingi ciana korwo cia ubera mbere ya eno kiahinda giki twekire koguo igatiriri ni twamatindikire na riu ri ciugo ciao nicio cikumaria tondu ariri no nginyagia magirwo ni gukorwo magikinyaniria maundu maria Wanjiku mamwirire na inde majire maundu macio maga gukorwo magikinyanira ri nona ni hora hagire na thina no ni kuiga atiriri is everything lost to an extent riu tumariko tuke tuhinge bururi wothe na turugame tuthie ta Burkina Faso kana tuthie kundu ta maundu mara mangi tutikinyite hau anikio tutakanitha turenda tuke twire andu aitu tiriri na ni ciana citu ni mwikite wega ni murundite na tondu murundite kire gikiri thirikari nigetha hote gututhikiriria ri ni rathikiriria no rekei tugie na kindu gitagwo minimum tuigirire maundu maria mangihotekeka tondu he maundu mekuhotekeka wangi mundu gwitu kihumo na he matangihotekeka ndagikirno ru tungiuga taru reke tuge for example tungiuga thaisi president athie kundu gukwina crisis to tugithire thini wa wathani wa military
tondu wari we wi muira we no turaga ha tuguthikagiriria indi cio tukikuonaga gutire na IBC ni ona ruto ici twenda kinya ma MP mathire meguthia atia na gutire na IBC no tukinegerania thirikari tukinegerania kwi jeci nigetha runiki ruku mahure ru constitution itwike niamba kuigwo kando tujikwenda guthii uguo ciana citu tukwenda kumatara ni mathiite njira ire yagirire ya gutindika kihoto kira kiagirire nona gatagati ni kau nao matuthikiririe nigetha riri tutwarithanie kahora tondu andu magithie mari eri kana magithie mari no muguthie thabari ndaya no ugithie wi wiki ndungithie tore andu magikoro manyitanite mari eri ko ngwenda gucokia kiugo giaku ni twagiire na kamweke ga gukorwo ati ni twarugamire ithenye ni thirikari no guka yes na hau ni kiu ni kihoto thirikari no gifele maybe tugithie kwa bishop na ni ndiama hora mafele ni tondu mafele na ithuĩ twa fail ta Kenya but if they fail na nĩ thirikari ĩrĩa twaugire this is the government that we've supported the church tugikorwo ufiti ya ithuĩ ta kanitha tukorwo twi nĩ mugambo witũ wakorwo munene muno tusabotaga hindi ciothe thirikari ĩroka tondu warĩrĩ muthamaki eguka rĩ nĩ twendaga gũtigĩra tuone twahe muthamaki ũrĩa wagĩrĩire ona ta thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere ona ya Kibaki no ithuĩ twahoete no nĩ twathiĩ tukiuga atĩ Kibaki ekaga maũndũ mothe wathi ona ithuĩ no ithuĩ twahoete koguo igatiriri thiini wa maundu maya ni tubataire kurora ati tutikwenda thirikari ifiru tondu ingikorwo ru ndingi nitugutuika banana republic na gutingithii uguo na tutingitika nikio tuhotita kanitha niga tuke tuigirira maundu maya haria magirire no ndirigatiriri thirikari ni kinyite makinya maiganu ma kuiguithia Gen Z ati maundu maya mothe marabatara ni me mutaratari wa kurorwo aca hatikinyanire koguo hau ri ni ndirenda thirikari yongongerere nerore andu aya kwa uraihu ne marore kumania from ona to kurora tu ni ya transparency na accountability imarore kinyo uri andu aya uri mangiingira makoro me party ni ya thirikari in terms ya control ya maundu mamwe for example tari kono mayoka mweke ga gukoro me thini wa CDF committee zira ciko cikundu ku uri mero ni o megukoro makiingira thini wa nyamundu ta mauri every constituency ri andu ci ni maje kuiga na mugambo no ru thisi matiri na mugambo ni kirona makirira na thina thank you Bishop tukithina mbere na kumurika ndetoro ino ni atie mbeũ njĩthĩ nĩ maũkĩtie mwario wao nginya makiorota makanitha tondũ nona rĩu nginya atungatĩri politicians nĩ manyihĩte mũno kanitha-inĩ ta last week gwĩciria nĩ mũronire ũkunderu arĩ mũnene mũno makĩria na kũrĩa gwathio nĩ ndonire kũndũ president marĩ na deputy merirwo no mekwaria angĩ othe makĩrwo matikwaria ona deputy agire kũmahoera chance gwĩtuĩka na hau nĩ atungatĩri no tuge nĩo maugire ũguo merire tũtikwenda politicians tũtikwenda ũteti na mwajira ũteti nĩ ũgũcenjia na njĩra nene mũno makĩria Bishop nĩ kuga moving forward nginya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ tũrorete handũ atĩ tũtireheaga mũndũ tondũ nĩ oĩkaine nĩgetha arĩrie mũingĩ ithuothe tũrĩũkaga tũrĩ acirika tũgatungatĩrwo tũkainũka very well nyambe njuge atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai kwĩ hĩndĩ njogu yambĩrĩirie gũthua na kiuria atiri mundu wathua niki ndiramenya no ni akiuririo tareke nyone ni mundu gwitwo agathungura na ikioya kuguru na iguru na thungura akiona hena muigua na akiruta na akionia njogu kamuigua karia njogu yarorire ikiuga ni gaka cokia nake wagathungura ari agicokia njogu ĩyo ndiathire kunene kandi ndiathire matuko maingi tondu kuguru kuu ni kuorire na gukibutha na ikigwa na igikua riu Gen Z ni tuthungura twitu na ni turorete tukona ati haha ri hena muigua uria uthecete thirikari ugatheca kanitha na uria turerwo ni atiriri ni turute kamuigua gaka ni twagirirwo ni guthikiriria na he kindu gitagwo political hygiene tondu anyway politics is everywhere it's in the church ne jalire ke moni na kanitha-ini guku nyumba ino ya mohoro ni kuri politics ni kuri atiri mututiagio no kuigirira dirisha tariu tuoka tutinaigirira dirisha twaigirira murango-ini ona ukiuga ati we no manager guku utuike ona gukigira kuria mabarita-ini ri ni ukwirwo you have a problem and you have to be called to order riu uria turauga ni ati
Taru tondu niĩ nĩ ngoretwo na Interreligious Council, na Interreligious Council ikoragwo ikirehe hamwe dini ciothe cia Catholic, cia PCA, SDA, ici cia kinduire iria tuwi, na cia Itheramu na cia Hindi, cia kana Hindu, na all these tukoragwo hamwe ni undu wa maundu maria we share in common. Itakumenya uria ingiuga, no ni kuri kindu gitagwo respect, ni kuri values, ni kuri maundu maria turoraga. In other words, no nginya gukorwo kwi hygiene in the pulpit kana thiini wa nyumba ya Ngai. Muthigiti wa Itheramu ri ungiingira ona we bishop na we dagitari ona we president, no nginya uingire nyumba iyo ugicemaga, na mundu ndaheagwo special seat. Ona gutire iti cia guikarira, maikaragira mugeka. Nyumba iyo gutire maritwa kana onene, na niguo kanitha wahanaga tene. No riu ni twahakire kanitha giko, ati ungiona politician ni aingira ona ni the bishop ni njenjagia kinya message yakwa nigetha ngenie uria ukire, nigetha acoke muhuko ane kindu. Riu ri hau niho hena kieha. No gwitikia uria tureo ni Gen Z irauga atiriri, remove the mask. Ni twikirite mask na gikuita gwate kinyamu kiu tugakorwo na double face iria tuonire kantuni-ini, ati ngetua mwega muno no ndakinya na kuria ri gutiri undu itareka. Riu ni turerwo twike atiriri, tuige uhoro ucio wa hypocrisy, tuige thi, na it's everybody from the president na President William Samoei Ruto ni athikagiriria na ni aiguaga, tondu ni eritwo na ni turona no araigua. Tukuhoya Ngai amuhe ngoro itondu muthuri ni ndirambiriria kuigua kana aigua, tondu taru finance bill yumete rugendo runene muno makiria, na arakinyire kuigua the last minute hindi ria mbeu njithe maigirie thini wa bunge. Ngarigwo niki tondu ona nie ri ni twamwirite tukamwira atiriri kuringana na uria turaigua, tondu ithu tukoragwo grassroots ni ri nyamu ino ndirendwo munene itikirai, it is in record. Umieherie nigetha icokio riko, nigetha twite andu acio anini na aria anene, aria ogi na aria boda na mama mboga twarie. No riu possibly gutire mundu utahitagia nyagikinyire handu akihitia, na ona munene ucio ungi urari hau mbere kwi hindi kuria thagana anyitire microphone akimiringithia thi na akiuga maundu maingi, na tugithii tukimwariria tukimwira mundu wa Ngai na haha ri ni urarakara na ni waria wina mang'uri na ni waruma hunjia. Iria twathire kumucerera tondu twamucereire nyumba iria nene ri, mundu ucio ni mugi muno tondu atwirire atiga unene ri ekwenda gutuika pastor. Tugigitheka na tukimenya mundu uyu ni atuthie mbere na heka undu eka na ndakiri aragituika pastor, na ni turenda akiingire tondu riri wira ni muingi muno bwana Uhuru, na ni turagwita nigetha tukuigirira moko tuike muhunjia. Utongoria ti muhuthu, it is not at all. Na riu no gukorwo atiriri ona tukiaria ugo turaria muthuri uria utongoretie bururi uyu umuthi ni arecokera, na nikio araugire ukaitunanire ki njungwa twaranirie, because let me tell you gutiri kundu tuguthie twatuika thirikari ni kurugama na handstands, youth Gen Z marugame na handstands, nyumba ino ni kuhea. Uria twagirwo ni gwika ni tuikare thi twaranirie, na haria nie hititie ri hoe muhera na Gen Z ri haria mahititie nao mahoe ki tondu tutire bururi Kenya is not tutire na it's only one. Twina bururi umwe tuitagwo Kenya uria twaheirwo ni mwathani tuthairire na tuhoere, na inyue politicians he maundu mwaritie matari mega na mugatuonia mwina mbeca, mugatuonia
nguririkania atire ungigakora nguru gitingi iguru umenye tio yaihaicĩtie he mundu wamĩigĩrĩire hau nĩ mũgũtwarithia nĩ mũgũkuona helicopter icio cianyu na nĩ tũracionire nĩ mũgũtuonia ũrĩa mũnyuaga njohi cia goro no rekei ndĩmwĩre tũririkane harĩa tumĩte ithuĩ twĩ ciana cia bũrũri wĩtagwo Kenya na Ngai angĩkũrathima rĩ tiga kwaria mĩario ĩratũria andũ tiga wĩtwa tarĩ we wĩtwarĩte harĩa niĩ ndĩ mũhunjia rĩ niĩ ndĩ mũhunjia tondũ nĩ ndanahoerwo na kũrĩ na andũ arĩa manyitĩte guoko nyũmba ta ĩno ya mohoro rĩ Kameme ndĩambĩrĩirie igũrũ yambĩrĩirie kuma harĩa thĩ ĩgĩkũra na ĩgĩkinya harĩa ĩrĩ rĩu koguo njũrie ahunjia njũrie andũ aitũ ateti aitũ tuige kĩndũ gĩtagwo pride thĩ na tũthambio matũ angĩkorwo nĩ magĩte gĩko nĩ ũndũ wa ũtonga rĩ tũtige kuonia Ngai nda tumenye atĩ tũrĩ gũkũ kahinda kanini twanona andũ mena indo twanona andũ mena marĩtwa na nĩ macokire magĩcoka magĩkoma rĩu ngũhoera bũrũri na ngũkwarĩria we politician uthikiririe ũrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ anogu marauga ũhoro wa kuongerera magoti rĩ ta rĩu ndĩraigua maguta ma kũrĩa nĩ mongereirwo magoti ndĩraigua nĩ kũrĩ fertilizer ĩrokaga Kenya ĩrorĩra kũrĩa maĩ-inĩ tigai gũthaka tondũ ithako ta rĩu rĩ nĩrĩo rĩngĩcina bũrũri kabisa tekio mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie ugire kamũhũthia kahũrũkagia mwatũ na nĩ wega ũguo ũrakiuga tondũ tũrĩa mũrĩa ihe maũndũ mangĩ mũtwĩraga atĩ ndaugaga no tũtũ atĩ nĩ tũnini mũno mwathani ndakũria hau rĩu nĩho tũthiĩte rĩu tũgagĩkora nake mwathani athiĩ arakarĩtio mũthenya ndĩra tũtwĩkiria nĩgetha tũcokererie tũge tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno Bishop tũranie atĩrĩrĩ tondũ Gen Z nao nĩ moiga ona ũmũthĩ no mehimagĩria mara occupy everywhere nĩguo maigire koguo ona ũmũthĩ tarĩu maobici maingĩ matinahingũrwo ũmũthĩ mathukuru maingĩ I know some people mathiaga thukuru mairwo bai mũikare mũciĩ some workers mairwo bai mũikare mũciĩ then twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa itemi rĩanyu ahunjia nĩ mwambĩrĩirie kũhoya nĩ tondũ nĩ mũrona ũgwati kana maybe okay nĩguo tũgĩũka tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nawe mwĩrore no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya ũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo ndiona thendi ngũcoka nacio thĩinĩ wa box ĩrĩa ũgũkorwo ũcagũrĩte niĩ ngũhe ũrĩa ũkũhotana iria nyingĩ mũno acio angĩ nĩ kũmahũrĩra thimũ tondũ nĩ andũ aingĩ mekũhotana nĩ kũhinya *317# *317# ĩkĩra ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagũra box ĩmwe harĩ ithano icio kuona hau worota ĩmwe no uge ĩmwe 2 3 4 kana box ya gatano no wihotanire bia nginya 500 *317# ciringi 70 nginya 1000 box nĩ ĩmwe gatagatĩ ga ithano cagũre ngĩũka na mũhotani ndũgathiĩ kũraihu tũke twĩnĩkĩrĩrie ndereti Orerorera Kameme TV. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Insta. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ.
mako niki magu ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni atio ngika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugo tacio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no wageria we moru akili akili uyu ni akili ena thire Ugi wiragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. akili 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 Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria Enea enyera enyera gunea geshika geshika na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. ibuku sukuru sukuru O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. akili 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 no hena ũndũ mwe wa thĩ. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitio geni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tabarira ni rikiratha twikire karia kayo ka ruriri twamurika iguru rigie itemi ria kanitha hari bururi na hari thirikari na kanitha noguo utagitetio ni mundu kana kigongona kiu nikio tondu mwene kio ni uria wi iguru muno uri uratengereirwo ni president by the way ni twaragia horo wake ndakinya handu aratengera riu kuria kwi baba riu nake riu na iruto kina no wega rikio gwira ndukane huthie ni tondu o ithuothe ni tubatarite mwathani na ni ari na kihonia kia maundu maria tugeragira hau niho ngwiraga ndukana kue ngoro ndukanurwo ni hinya na gwakinya atia ni ati uria winamagirwo ni athamaki iyo cio muthamaki wa athamaki kabomu inamagirira riwe ni tondu wina kihonia kia maundu mothe okay twarage kinya hau reke nyambe nguhe mbeca tugaga kiriko ni thiri na kuria thire kana thire ni kuriha mundu akirihago thire wa thire ni kuriha okay muhotani bitu no kwetukira *317 hash *317 hash ikira gatakata ga ciringi 70 nginya 1000 box name hari ithano we gukuriganeria wacagura na gutire tare na kindu muhotani bitu tukumwitate aletwo Peter kana Fita itumetaga Fita no niwe Peter wacira mundu gwetwo wacira we koratia gutire na uru ona nitire na uru gwithayo we mwena uri kucio guku ni isinya mwena Kajiado o we kure Kajiado ni wirutaga kimathai kana we waugire no guthukuma winukie bia nditarite muno higa ndirokie no ngugikiruta tiuciaro guku ni guka kumatha nduwe ugikura wetwo Fita andu matio Fita ni Peter ni Fita no we Peter weka atia no athagura box iriku na wahota na ki ni nima ku *317 hash okay na deka tene dikire rigi magana 350 okay na ni jago ni box na bemwe wahota na ki hihi ndahondana na green 99 99 99 riu ungikigura nginya ng'ombe kuma thaini ungienda ndio ndio na ciru ni higo riu na no kaidio yae kabisa riu ni gwibanga ndenge muno ndugitugithaniria ku mwena wa Isinya ngomageithia muno asante sana ndikimere guku kwi mbeca oya ndegima no gafita ndegima muno kabisa etagwo Peter wacira
ena andu twakuraga tukameta maritwa mao magithungu kama Ukristiano na Gikuyu nginya tukariganirwo ni kurira taru mundu hekanda etagwo Saruthi yau haitu kianda aria Saruthi twakura tukaga Saruthi runo na nito ria Gikuyu biu ringira biu Saruthi no ni Charles. Okay, reke tumutuinekererie direct non season na bia icio ingĩ nĩ gũkũnengereria tũtininĩte na Bishop turamrika ũhoro wĩgiĩ Gen Zs nĩ manengeranĩte demand ciao kũrĩ president. President augire magĩe na gĩikaro no maroiga matirĩ na mũtongoria koguo matingĩmũne mũndũ mũna nĩgetha magaikare thĩ nake, but nĩ maheanĩte demand ciao though tũngĩcoka thutha kuma hĩndĩ ya gĩthurano nĩ kuga kũrĩ na maũndũ marĩa matũmĩte thirikari ĩkorwo into place. But now mbeũ njĩthĩ nĩ marakorirwo makiuga ũmũthĩ mara-occupy everywhere. Tũgũthiĩ atĩa Bishop? Andũ arĩa tũraria nao rĩ, Gen Z wa mbere ngwĩre kĩhumo witũ na Bishop haha nĩ andũ tũthomithĩtie nĩ andũ ũgĩ, na andũ acio nĩ marahota gũtarania, nĩ maramenya ĩrĩa onete ĩyo, na koguo igua makiuga nĩ mekumĩra rĩ tigona nĩ tondũ wonire koimirire ngurubu ya andũ arĩa mokire gũthũkangia indo rĩ, ũngĩrora demonstration cia andũ acio kiuma kĩambĩrĩria-inĩ ciarĩ very peaceful, na ũrona rĩu kumĩra kwao rĩ maraimĩra nĩgetha mũgambo wao wĩiguĩkane, na kũiguĩkana kwao nĩ tondũ mena maũndũ mandĩkĩte. Rĩu nĩ tũbataire matwarithio raini-inĩ ya kuonania maũndũ onao nĩgetha tũmerema na merwo onao moige atĩrĩrĩ nĩ matwarwo tondũ nĩ nĩ moĩ constitution, nĩ moĩ ũrĩa watho ũthiaga, nĩ moĩ kweheria president kũngĩthiĩ, nĩ moĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ kweheria maũndũ maya mothe nĩ moĩ kiumĩrĩra kĩamo. Maũndũ marĩa marabatarania ma kũrenga tondũ nĩkĩo ndĩga atĩrĩrĩ nengire constitution tondũ andũ aya makwamĩte constitution-inĩ tondũ constitution nĩ maramenya kwĩna freedom ya gwĩka atĩa kinya ya gũkĩandamana, no nĩ kwĩga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ megũthiĩ na njĩra ya mũthemba ũcio rĩ niĩ kumĩra kwao ngwende kuga ngiuga moimĩre na thayũ, no nyende oro nao mahote gũkorwo na opportunity ya gũtigĩrĩra nĩ mathikĩrĩria kũringana harĩa bũrũri ũrĩ na mathikĩrĩrio. No niĩ nĩ nguga ũndũ ũmwe, thirikari yenda wega ĩke kĩndũ gĩtagwo inclusion ya andũ aya, andũ aya mekĩrwo macaririo ũrĩa megwĩkwo mekĩrwo o handũ nĩgetha tũtigĩre tuone atĩrĩrĩ nĩ makorwo mena opportunity yao na gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki tondũ thaa ici maranegena tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo 33% ya mawĩra 74,000 cia thirikari mahetwo andũ 1,700 rĩ na nĩ waingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩkĩrona maranegena mangĩrĩ thĩinĩ nĩ mangĩrĩga atĩrĩ no haha rĩ mbeca citiathirio ũũ haha rĩ nĩ harĩ hega koguo no support maybe rĩtana rĩkorwo rĩgĩikio nĩ andũ amwe maũndũ marĩa marengirwo na mateithagia mbeũ njĩthĩ ta kazi mtaani maũndũ macio no nginya macoke ona tianga no nginya macoke na to ũguo tuwe wiki ona moke mathondeke kĩndũ gĩtagwo niĩ ndĩreciragia ũndũ ũngĩ nĩ wega gwĩciria ona ndĩ mũhunjia ngona no tũthondeke kinya kĩndũ gĩtagwo constituency watchdogs nĩ maheo mathi makarore mawĩra macio maheane riboti tondũ maũndũ maya mothe mena mo mũtandao-inĩ makaiga atĩrĩrĩ mũradi ũyũ ũrekwo thĩinĩ wa constituency ĩno rĩ ũrathiĩ atĩa na nĩ ũraikara ũragĩrĩire nĩ kũratũmĩrwo indo nĩ maheo wĩra ũcio wa gũkorwo marĩ watchdogs thĩinĩ ĩyo na probably no kĩgĩna gĩa constituency gĩkũrũmwo kĩnini andũ aya maheo mawĩra matiganĩte ĩyo nĩ party ĩmwe mabarabara ma orona marakwo rĩ andũ aya amwe twĩna rĩ nĩ maheo percentage yao nĩgetha meonere cigĩakwo na makonora kwenye maũndũ tondũ kĩrĩa andũ aya marenda wĩigĩrĩrĩki nĩ marabatara wĩigĩrĩrĩki nĩgetha tũtigĩre tuona nĩ gweka atĩ na ideas ingĩ nyingĩ cigũtũma maũndũ maya meke atĩa no 2027 watch the space kĩhumo ndĩrakwĩra president wa 2027 andũ aya akarutĩrwo computer-inĩ online-inĩ nĩguo magakorwo marĩkĩtie mathomo macio tene mũno karata ka ũkabira na ka irathi acio aya matiũĩ aya matirenda kũmenya kana waciarĩtwo wĩ mũnubi kana wĩ mũndũ ona reke ngui ũhoro ona no gũkorwo no moige magacagũra ũrĩa magacagũra no magacagũre ona mũturukana gũtirĩ mũndũ matangĩcagũra tondũ metĩkĩtie thĩ ya Kenyans na rĩu aya andũ nĩ maingĩra rwĩmbo ya rĩrĩ ya kĩrathi kĩa Americans ũngĩthiĩ thirikari ũngĩthiĩ wathani-inĩ wa America ona kwĩna ithurano andũ mathiaga magekĩra mĩtĩ andũ acio no mawĩra mararuta gũtirĩ tondũ 24 hour economy gũtirĩ mũndũ no we wĩke ũrĩa kwagĩrĩire ũcoke system ĩyo rĩu nĩyo tũrorete rĩu thĩinĩ wa Kenya gũkĩra rĩu kwĩra tũratũnegena ona tũratũnegenaga andũ megũkorwo me raini-inĩ ĩmwe na njoke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndeto-inĩ ĩno niĩ nĩ ngũhoya president witũ nĩ athikĩrĩria andũ aya nĩ mathikĩrĩrio andũ aya mena ũndũ maraiga
na andu aya na korwo ni mahirwo mwihoko ta hindi ararithi hindi aririe bishop muthenya wa Sunday korwo ni amahire mwihoko na amonie maundu maria mothe tondu morite ciuria nyingi muno na makenda gwika ati tondu ithi no turagiciona korwo maundu mamwe ni macokirio uria magirire andu aya ni mangiragwire na moige verse tukumuhe kahinda kai ona hindi moigite uguo moigite tukumuhe mieri tuhe thirikari no mieri no tuone ni kina kimegwika no na kurega ni kindu giothe gitari thiini wa constitution office yothe tari thiini wa constitution thirikari irenge icieherie completely yeherie biu nigetha mbeca icio ciambe icoke mwena uyu ungi na maundu macio mothe ri mahote gututuma tuteithia thirikari no hote guthie na mbere nigetha riri tutigire tuone maundu mothe ni maikara mega oya bishop kwariete iguru rigie abductions iri kure tugithie na mbere na aya andu mukugwetete horo wigie andu kwi kugwitira muingi yatongoria tondu mune na mbeca nitucionete kiane kwa metha-ini nitucionete mundu akitutarithia nginya tukanoga ni gutara tukona muturire wa goro urathie na mbere na atongoria aya ukuma advice atia ukeragia horo abductions iri irathie na mbere wa mbere nyambe yuge atiri bururi uyu wina mbeca nyingi muno cia kwandika kinya youth na Gen Z aitu no ni tukoretwo no horo wa kwananga na kwi hindi ni tondu ndakiri kuo hindi twina muhunjia hindi kuma hindi ya Kenyatta na Moi ni kwari maundu matari mega ati mwanake umwe ni arutirwo na rivarori na akionio uria maundu mahoranagio na agituika ni gitonga kinene muno ona umuthi gwituika ni mara export dhahabu na nimekwenda compensation cia do na niriera riu maundu macio ri ni mamurike na ungiuma haja oe ihiga rikoretwo rikomete handu kahinda karaya uri uyu uguo nyamu iria ciumaga rungu rwa ihiga riu ri ni tunyamu no tari wona riu Gen Z uria mekite mokite makoya ihiga riu tondu turia tureragwo ati serikali imesema nini magoka makoya na indo nyingi muno ikauma twari uhoro wa adoption uhoro cio wa andu kunyitwo abductions andu kunyitwo megwate ni ndironire United Nations maria na it is very sad tondu ni marari iguru ria Kenya marauga police brutality na marauga kido gigwitwa adoptions abductions tutigane nayo na nitumurikitwo na ni uru muno kuhuthira githuri tondu ibuku ria Ngai riugite mundu agithaga kiria ahanda tuiguanire tha na tutige kuhuthira kindu gwitagwo excessive force tondu Gen Z ino ri na thigari kinya ame aitu ri aria riu me kundu guothe matumitwo kundu guothe ri amwe ao mena miaka 30 na muthigari no aige mucinga thi na ambiririe kwaria na youth na kurugama mwena wa Gen Z riu ndenda kuga atiriri ni uhoro wikiha ati he mwana urarathirwo Rongai wa miaka 11 miaka 12 ararathwo rithathi 8 utikiru kirwo uguo to ni ndi muciari na thini wa muturire ri na golden rule yugite atiriri wike andu aria angi uria we ungienda gwikwo do unto others what you'd want to be done unto you that is golden rule na tumeje kira twahanda ni tugethaga riu twaririe our police force kana police service na reke idimwire ta it really hurts uhoro wa kuhuthira brutality kana hinya mukiru mucingo ucio winaguo na rithathi icio na nguo icio wikirite unengeretwo ni Wanjiku unengeretwo ni mundu ucio wa boda niwe urutite igoti riake agakunengera we na ndakwariria ta ndungata ya Ngai ndugetikire kuratha na woe muoyo wa mundu ni undu wa matuhuhu ni undu ati ni wirirwo ni ndakuria thini wa ritwa ria Ngai
gutigakue mwana ungi gutigakue mundu ungi ni undu wa thigari kuhuthira excessive force. The other ni irona na Ngai uria wi iguru ni arona. Riu tukwenda kuhoera thirikari itu nigetha itikire o ringi njuge kunanira jungwa na anake ana iritu aya tondu andu aya itu ri hindi ya mambiriirie ri manyitite cuba ya mai na thimu matiari na mahiga matiari na no gugiuka kiundu kiho tondu maundu mega ni maigagirirwo ni maundu moru na tari wona ndi uragia atiriri tondu nturona kundu gucine ni amaracinire na kwihindi twari na nyamu iretwo hindi andu maruaga ni undu wa this tribe and that tribe na ni kuri andu macinaga kwao makauga mbu makauga ni macinirwo na gutire mundu wacinaga nio maracina nigetha makiririe mwaki riu koguo tuhoya atiriri andu aya anini jenisi mumenye atiriri handu haha hatiri na itheru ona mwacamania ri mungiona mundu murekwa mundu ucio munyite imwe munengere thigari tondu tutingimugiria muthie barabara. That is your right. No riri mwike uguo muhingurite maitho tondu gikuyu kiaugire iriuko ri nyoka rithiagwo na kamuti. Tutikwenda na inyu murumo na tondu nikieha muciari akorwo ni auma na mwana uti murwaru ningi athia kamuone moshari. Thank you. Nwega mahinda maitu mainikiriria Bishop dina maybe dagika o imwe tu kugatia. Ni hakwa ngugatirire kihumo gitu no hoye thirikari ndikareke na muno makiria mugathe President Dr. William Samoei Ruto arekererie watho andu aria othe abductedwo kana andu aria othe manyititwo na njira ya kugwetwo migwate na matiramenyekana kuria mari borithi ciothe ciheo watho marekererie andu acio tondu bado no irongerera mwaki iguru ria andu aya megwitwo Gen Z tondu ni ngurubu iyo ni inyititwo. Wa keri njoke njuge undu ungi andu acio maheo guthikiririo. Wa gatatu ri ungironie hindi wengiri mokire magithiuruka magicoka magioka TV ni makiuga atiriri eheru kumaga ndagika mathaa maitu ni mathira makunegena inukai mucio mukorwo muinukite na andu acio mari mici ruko ngwiga atiriri ndeke matuike muthenya wa muthi gutikage ugutoguo Bishop oiga ndeke hatie kugia mundu ungitogwo ugukua ni undu wa gukorwo mai na maandamano na thimu na mai make ma cuba ndeke tutigire tunaneka ate na njira mthembu na at the same time Gen Z ndeke mahe thirikari kamweke mahingure murango wa gwitikira toni hingurite murango wa kumathikiriria nigetha yarie nayo yike uria kwagirire na andu aya marorwo na mathikiririo tondu hena undu maraiga na kanitha naguo na ithuĩ kanitha-inĩ gaitũ maraigira ati marikia na thirikari ni ithuĩ maroka kuri ithuĩ turenda kumera atĩrĩrĩ ni turenda ni moke ni tukumaika kindu gitagwo training and coaching nigetha matuike rucio ni tukenda gukamona mari ahunjia ega no tutikwenda kugerera raini ya riri matikaruthi trust no horo wa Ngai matikaruci kumenya ati horo wa mwathani ni kigwa ati tondu tukeri horo wa kigogona twahota gukinya handu mage gutauka magie na witikio ungi kana mone ta hatari bata wa gukorwo mena Ngai hau tu no heno gwatira munene muno kihumo itu ani tukwenda turoe matikoreja ya kumenya Ngai no na hinya uria wi thiini wa uria watumbire. Thank you. Iriuko ri nyoka uga rithiagwo na kamuti uguo ni kuga atiriri tutikegerere muno ta andu anyinyi tutuike ati ni tui muno na niguo ni turamuigua na hena kindu githiini wanyu tumenye haha ta kuma kanyoka na karume mundu na gutire kanyoka kanini na nyoka nene kabisa. Thank you. Thumu ne thumu tuigite tutikagie na gathumu kana mutwira kanitha-ini kamuri karuru. Thank you. Niracokia ngatho nĩ tondũ mahĩndĩ macio. Thank you mũno gũtwĩta. Thank you. Na hau no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ amu no nginya tũgĩe na tũrerwo no nginya tũkorwo twĩna ũgererekeri wa maũndũ yenda mũno ekũraga rũrĩra na thirikari ĩkerwo kamũhũthia kaharũrũkagia mwatũ reke ithuothe tũcoke thĩ tũthikanĩrĩrie nĩ tondũ bũrũri-inĩ witũ ithuothe na gũtirĩ ũngĩneneha atanenehetio nĩ arĩa angĩ tondu nĩ gĩthurano tũthiaga hinya witũ tũkanengera mũndũ ũmwe nĩgetha atũtongorie. President wĩna wĩra wa kũruta na arĩa angĩ mathurĩtwo thĩinĩ wa ikoro itiganĩte tũthikanĩrĩrie
na nigetha bũrũri ũyũ witũ wagĩrĩre gũkĩra ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte tondũ tũrũgire ũtirĩ kũndũ tũngĩgĩthama tũthiĩ nĩ tondũ gũkũ nokuo ithuĩ tũkĩũĩ na ngaririkania andũ atĩ bũrũri ũyũ waitĩirwo thakame nĩ wagũrirwo na thogora warĩ mũnene mũno. Okay, Noni akĩoerera mwaro ambe atũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa tigara nĩ agũkũhe mbeca na ũguo wĩna kanya ga gũthiĩ woe thimũ yaku hinya *317# ĩkĩra ciringi